tũgũcokia ngatho nĩ ũndũ twarĩ ha mũthenya wa kiumia, na Ngai ithe witũ wa matu-inĩ no watũkinyĩria ningĩ tũke tũgũcokerie ngatho. Twagũtĩĩa, twagũkumia tũige nĩ wagĩrĩire Ngai, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gĩũke nĩgetha Mwathani ũtuĩke kĩambĩrĩria kĩa maũndũ me mothe marĩa tũgwĩka ihinda rĩrĩ, na Jehova Ngai wĩtĩkĩre kũrathima ona ngoro citũ. Wega-inĩ ũtugi-inĩ wa Jesũ mwega nĩ twahoya. Nĩ gũcukũra kwa rũciinĩ thĩinĩ wa mabuku maitũ ma thara, karatathi namba 2. Ngai nĩ roho, na arĩa mamũhoyaga no mahoyage na roho na mahoyage na ma. Gĩthathaiei Jehova mwĩgemetie na ũgemu ũrĩa wa ũtheru, tuĩkai inda mwĩ mbere yake kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ. Ndũgũ ciakwa iria nyenda mũno thĩinĩ wa ibuku rĩrĩa rĩa Ngai, nĩ tũkwĩrwo handũ haingĩ atĩ twĩmenyagĩre mehia maitũ maingĩ na mawaganu maitũ tũmoimbũrage, na atĩ tũtikamagwĩkĩra kana tũmahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witũ wa igũrũ. No nĩ wega tũmoimbũrage na ngoro horeri ciĩnyihĩtie, na ningĩ na ngoro iria iheraga na imũrũmagĩrĩra, nĩgetha tuone kuoherwo mehia macio maitũ nĩ ũndũ wa ũtugi wake na nĩ ũndũ wa tha ciake itangĩgereka. Ona kũngĩtuĩka atĩ nĩ kwagĩrĩire tumbũragĩre Ngai mehia maitũ twĩnyihĩtie hĩndĩ ciothe, no makĩria nĩ kwagĩrĩire twĩkage ũũ hĩndĩ ĩrĩa tũnganĩte na tũkagomana hamwe kũmũgatha nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mega tũgwatĩte moimĩte moko make, na kũmũgoca mũno ta ũrĩa kwagĩrĩire gwĩka, na gũthikĩrĩria ũhoro wake mũtheru mũno, na ningĩ kũmũhoya maũndũ marĩa tũbatairio nĩmo nĩ ũndũ wa mĩĩrĩ itũ ona nĩ ũndũ wa maroho maitũ. Nĩ ũndũ ũcio nĩ ndamũthaitha inyuothe mũrĩ haha muge mohoro maya na ngoro theru na mĩgambo mĩhoreru, nĩgetha mahoya maitũ makinya gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene kĩa Ngai o igũrũ. Nĩ tuge ũũ: Ithe witũ mwene hinya wothe na ningĩ wĩ tha mũno, nĩ kũhĩtia tũhĩtĩtie njĩra yaku, tũgaturũra ta mbũri ciũrĩte, nĩ tũrũrĩmĩ maũndũ ma ngoro citũ ona merirĩria macio. Nĩ twĩhĩtie maathani maku matheru, tũtiĩkĩte maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na nĩ twĩkĩte marĩa tũtagĩrĩirwo nĩ gwĩka, na ngoro citũ itirĩ na handũ itarwarĩte. No rĩrĩ Mwathani, tũiguĩre tha ithuĩ ehia nyamarĩku, Ngai kirĩra mekumbũra mehia mao arĩa maherete ũcokie kũrĩ we, o ta ũrĩa weririe andũ na ũhoro wa Kristo Jesũ Mwathani witũ, na ningĩ ithe witũ wĩ tha mũno tondũ wake. Ĩtĩkĩra gũtũma atĩ thutha ũyũ tũtũũre tũkũrũmĩrĩire na tũrĩ athingu. Ũrĩa Mwathani karatathi namba 4. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku ona hinya ona kũgocwo tene na tene. Mwathani tumũra iromo citũ, Ngai hiũha gũtũhonokia, ithe witũ arogoco na mũriũ ona roho mũtheru. Gocai Mwathani. Tũtongorio nĩ kwaya B90 thaburi ya 95. Ũkanitũinĩre Jehova tũkenete, twanĩrĩre iga rĩa gũtũhonokia, nĩ tũthiĩ tũrũgame mbere ya Jehova tũmũgathe, tũmwanĩrĩre na thaburi tũkenete, nĩ ũndũ Jehova nĩwe Ngai mũnene, na nĩwe mũthamaki mũnene gũkĩra ngai ciothe.
tuikare thĩ tuge tũgĩthomerwo ithomo ritũ rĩa mbere. Bwana Yesu asifiwe. Amaritwa ni John Ng'ang'a. Amaritwa ni John Ng'ang'a na makiria moguo ndi muhonoku na tuguthoma ithomo rĩa mbere. Tuguthoma ithomo rĩa mbere kuma Isaia 28. Isaia 28 kuma kamuhari ka kenda kinya ka 22 ka 22. Isaia 28 kamuhari ka kenda kinya ka 22. Na angĩkorwo wĩ hau no tũthiĩ na mbere na gũthoma. Nao makĩiguaga atĩrĩ, he ũngĩrutwo niwe ũmenyi wa maũndũ, ningĩ rĩ no ũngĩkĩmenyithio ndũmĩrĩri. Anga nĩ arĩa merigĩte gũtua iria makarutwo nyondo-inĩ. Ha ũhoro wa ũrutani wake rĩ, kaĩ rĩathani rĩthingataine na rĩathani, no rĩathani rĩthingataine na rĩathani, nĩ ũtaarani ũthingataine na ũtaarani. Ĩni no ũtaarani ũthingataine na ũtaarani. Ningĩ nĩ kohoro kanini namba 10. Na ũhoro-inĩ wa ũrutani wake rĩ, kaĩ rĩathani rĩthingataine na rĩathani. Ĩni no rĩathani rĩthingataine na rĩathani, nĩ ũrutani ũngĩthingataine na ũrutani. Ĩni na ũrutani ũthingataine na ũrutani. Ningĩ nĩ kohoro kanini haha na hau hangĩ no kohoro kangĩ kanini. Aca tiguo, no nĩ rĩrĩ Jehova akaragĩria andũ aya na tũnua, akaragĩria andũ aya na tũnua twa andũ mathiomaga mũgĩtondoiraga o arĩa maragia mwarĩrie wa kũngĩ. O aya erĩte atĩrĩ, ũyũ nĩguo ũhurũko, atĩ mũtũme arĩa ũnogete aikare ahurũkĩte. Nayo ĩyo nĩyo njĩra ya gũtũma mũndũ aikare ahoreire. No rĩrĩ nĩmaregire kũrũmbũiya ũhoro wake, tondũ kĩrĩra kĩa Jehova kĩrĩa akamahe-rĩ, gĩgatuĩka rĩathani, ona ũtaarani ũthingataine na ũtaarani. Ĩni no ũtaarani ũthingataine na ũrutani. Ningĩ nĩ kohoro kanini na haha na hau na hangĩ no makague na ngara mũinĩkange na magwatanio na mũtego manyitwo. 14. Tondũ ũcio ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova, inyuĩ andũ aya atendi, inyuĩ mwathaga
andũ aya marĩ gũkũ Jerusalemu, kuona atĩ mugĩte ũũ, twĩ kĩrĩko na ngoma cia andũ arĩa manakua, na tũkaiguana na andũ arĩa matũire kwa ngoma, na hĩndĩ ĩrĩa gũgatuĩka kũherithanio ta arĩa gĩgũtherera-rĩ, tũtigakorererwo nĩkĩo, tondũ nĩtwĩgitĩire na maheni, na tũkahumba na mathara nĩguo tũikare ta twĩhithĩte. Tondũ ũcio Mwathani Jehova ekuga ũũ atĩrĩ, nĩnjigĩte ihiga rĩa gũtuĩka gĩtina kĩrũmu o kũu Zayuni, narĩo nĩ ihiga rĩbarĩire wega, na nĩ rĩa koine-inĩ rĩrĩa rĩ goro mũno, na nĩrĩo rĩkũrũmia gĩtina wega. Mũndũ ũrĩa ũrĩrĩhokaga ndagakĩangangĩka. Ningĩ ũtuanĩri cira wa kĩhoto nĩguo ngagerekania na rũrigi rwa gũthima naruo, naguo ũthingu ndĩrũgerekanie na kagera karĩa gacuhagia ga gũthima rũthingo. Ĩndĩ ũhoro ũcio wanyu wa kwĩgitĩra na maheni nĩũkahatwo ũthire ta ũhũrĩtwo nĩ mbura ya mbembe, namo mathara manyu marĩa mwĩhumbĩte namo mwĩhithe-rĩ, nĩmakaninwo ta mahumbĩtwo nĩ kĩguũ kĩa maaĩ. 18. Ningĩ kĩrĩko kanyu karĩa mwarĩkanĩire na ngoma cia andũ arĩa manakua nĩgagathũkio, na ũiguano wanyu na andũ akwa ngoma ndũkarĩra ona hanini, hĩndĩ ĩrĩa gũgaitĩka kũherithanio ta arĩ kĩguũ gĩgũtherera-rĩ, nĩmũkarangĩrĩrio thĩ. Ihinda rĩrĩ rĩothe bũrũri wanyu ũgatuĩkanĩrio gũkĩherithanio, mũtirĩ hingo mũtagakorererwo, amu gũgatuĩkanagĩrio rũciinĩ o rũciinĩ, na gũtuĩkanagĩrio mũthenya na ũtukũ. Na atĩrĩrĩ, kĩmako gĩtheri nakĩo gĩkamũmenyithia gĩtũmi kĩa maũndũ marĩa mũiguĩte, nĩgũkorwo ũrĩrĩ wanyu ndũngĩmũigana atĩ mwĩtambũrũkie. Igũrũ rĩaguo nĩgũkuhĩha, onakĩo kĩrĩa mwĩhumbagĩra nĩ gĩceke gũkĩra kĩrĩa kĩngĩmũigana mwĩhumbĩrĩte. Nĩgũkorwo Jehova akaguthũka o ta ũrĩa ekire kĩrĩma-inĩ kĩa Perazimu, na akorwo atukuyanĩte o ta ũrĩa atariĩ arĩ gĩtuamba-inĩ kĩa Gibeoni, nĩgetha arute wĩra wake ũrĩa atahurũkĩte kũruta, na ahinganĩrie ciĩko ciake iria atatuire ahinganagĩirie. Namba 22. Tondũ ũcio tiganai na mena cianyu, nĩgetha nga iria mohetwo
itikananyitio makiria amu nijiguite uhoro umite he Mwathani owe Jehova munene wa ita wa ati koko thi guothe nigukaninagwo fio ota uria asiriire gwika. Kiu nikio kiugo kia Mwathani. Rekei tuheo rwimbo nĩ kwaya nĩgetha tũigue ithomo rĩa kerĩ. Rwimbo namba 102, Jesu mwene niwe njĩra, tũrũgame na igũrũ tuige rwimbo rũu. Jesu mwene niwe njĩra ya gũthiĩ igũrũ, waga kũgera njĩra ĩyo tũkĩoyo mwaki-inĩ, tũkũgera njĩra yaku na twĩtĩkie ndeto ciaku, Yesu mũhonokia. Yesu mwene niwe wama, niwe mũrũ wa Ngai, Roho wake tũganĩra, mũndũ roho mwega, tũkũgera njĩra yaku, asĩtĩkie ndeto ciaku, na tũiyũkie muoyo waku, Yesu mũhonokia. Yesu mwene niwe muoyo, arĩa mamwĩtĩkagia matikeyona tene, Ngai nĩamatũũragia, tũkũgera njĩra yaku, na twĩtĩkie ndeto ciaku, niĩ na tũiyũkie muoyo waku, Yesu mũhonokia. Njĩra na maona muoyo, irĩ na ũgitĩra we, nĩmũnyari na mũrũari, na nĩ mũrata, tũkũgera njĩra yaku, na twĩtĩkie ndeto ciaku, na tũiyũkie muoyo waku, Yesu mũhonokia. Tũikare thĩ tũigue tũgĩthomera ithomo ritũ rĩa kerĩ. Mwathani arogocwo kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Ona niĩ ndĩ mũira wa ũhoro ũcio atĩ Ngai nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũkinyanĩirie. Ithomo ritũ rĩa kerĩ tũrarĩona thĩinĩ wa Akorinitho wa kerĩ. Akorinitho wa kerĩ 8 twanjie o hau 1. 2 Corinthians chapter 8 starting from verse 1. Tutwarane. Na ningĩ ariũ a ithe witũ rĩ, tũkũmũmenyithia ũhoro wa wega wa Ngai ũrĩa ũheanĩtwo makanitha-inĩ marĩa ma Makedonia, mũkĩmenye atĩ o hĩndĩ ĩrĩa andũ acio mageragio mũno tondũ wa mathĩna marĩa monete, gĩkeno kĩrĩa kĩingĩ matũire nakĩo, o hamwe na ũkĩaru wao mũnene, igĩtũma maingĩhie ũtugi ũrĩa matuganaga naguo na ũtana. Tondũ rĩ, niĩ nĩ niĩ mũira wa atĩ nĩ maheanire indo ta ũrĩa hinya wao waiganaga, ĩni ona gũkĩra ũguo nĩ ũndũ wa kwĩyendera kwao, na magĩtũhoya na hinya mũno atĩ metĩkĩrio meke wega ũcio, magĩe ngwatanĩro-inĩ ĩyo ya gũteithia andũ arĩa amũre. Na magĩka ũndũ ũcio rĩ, matiawĩkire ta ũrĩa twegereire mangĩka, no rĩrĩ nĩ kwamba mambire kwĩheana o ene kwĩ Mwathani ona kũrĩ ithuĩ tondũ wa ũrĩa Ngai endete. Tũkĩya kũringĩrĩria Tito atĩ kuona nĩwe wambĩrĩirie o mbere, acoke atuĩke wa kũhingia thĩinĩ wa nywĩra ũcio wa ũtugi o naguo.
na rĩrĩ o ta ũrĩa mũingĩhĩtie maũndũ mothe rĩ wĩtĩkio na kũhota kwaria na ũmenyo ona kĩo gĩtangĩnyiha ningĩ wendani ũrĩa mũtwendete naguo rĩ kĩingĩhiei wega ũndũ ũyũ wa gũtugana onaguo ti gwatha ngũmwatha ngĩaria ũguo tiga o kũgeria ndĩrageria wendani wanyu nyona ũrĩa ũrĩ wa ma nĩ kũmũmenyithia kĩo kĩrĩa andũ angĩ menakĩo amu nĩ mũĩ wega ũrĩa mwathani witũ Jesu Kristo arĩ naguo mũgakĩmenya atĩ ona arĩ gĩtonga nĩ atuĩkire ngĩa nĩ ũndũ wanyu nĩgetha inyuĩ mũtuĩke itonga nĩ ũndũ wa ũrĩa we akĩarĩte kĩu nĩkĩo kiugo kĩa mwathani. Thank you nĩ gũtũthomera wega ũno ũcio ũngĩ wa mbere. Thank you nĩ gũtũthomera wega rĩtwa rĩa mwathani rĩrogocwo nĩgetha tũtonye service-inĩ ĩngĩ tũkwamba kũina rwĩmbo rwa 32 kwaya mũngĩnjĩtĩkĩria rwĩmbo number 32 Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo wa ũcio waku. Rwĩmbo number 32 kwaya. Jesu nĩ ngegaga nĩ wendo ũcio waku ũgĩtĩkĩra kũngwĩra ona itarĩ kĩene kĩgirĩgĩrĩro kĩra itarĩ mbere ya kumĩa ũnyigĩrĩire sana mĩkuru ya wika na irĩma Ngai wakwa nĩ ndikagarĩre kuo nĩgetha tuge maũndũ marĩa twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya karatathi namba 10 nĩ njĩtĩkĩtie
mwathani witu waciario nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩhu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akĩnyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩamba mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa ngoma mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikaire guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe nĩ akoima kũu goke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte na ningĩ ndĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru mũkathoriko naguo iguano andũ arĩa atheru nakuo kũherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Mwathani aroikara na inyuĩ. Ithe witũ ũrĩ igũrũ rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ tũhe ũmũthĩ rĩcio cia ũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia na ndũgatũtware magerio no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Amen. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Thara ya mũthenya wa ũmũthĩ kuoneka karatathi ka namba 56 nĩ mũthenya wa kiumia wa kenda thutha wa ũtatũ. Mwathani ĩtĩkĩra gũtũhe twa gũthaitha roho wa gwĩciragia na gwĩkaga hingo ciothe maũndũ marĩa magĩrĩire nĩgetha ithuĩ tũtangĩhota gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ mwega tũtarĩ nawe tũhotithio gũthiĩ na mĩthiĩre yerekanĩire na ũrĩa wendaga twĩke nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Namba 11 tũhoe Ngai atũhe thayũ. Ngai we kĩhumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane nawe tũngĩkũmenya nĩ ũngĩtũma tuone mũtagathira na ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo na hanini tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũgũtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ nĩgetha tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku wa ithuothe nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tũthiĩ na mbere na kũhoya Mwathani Ithe witũ wa igũrũ we Ngai mwene hinya wothe na wotũũraga tene na tene na wotũtũũrĩtie ũgatũkinyia kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ ũtũgitĩre ũmũthĩ na hinya waku mũnene na ndũgatũreke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ no ũtũme maũndũ marĩa mothe we ũrĩ atha na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Ũbatiĩ mũtungatĩre. Tũgoce nyĩmbo nĩgetha tũgĩe na ihinda rĩa kũhoya na twarĩkia ũguo nĩ tũkũgĩa na service ya gũcokia ngatho. Tũrũgame na igũrũ nĩgetha gĩtongori kũgoca Mwathani moke matongori tũgoce Mwathani na nyĩmbo cia kũgoca Mwathani na tũcoke tũgĩe na ihinda rĩa kũgĩa na mahinda ma gũcokia ngatho gĩkundi igĩrĩ igwera gũcokia ngatho. Amen. Mwathani agocwo. Ndora mwĩnja mũikarĩte thĩ nĩ hĩndĩ ya kũgoca Mwathani. Tũrũgame tũgoce Mwathani. Haleluya. Tukĩhũrĩre Mwathani rũhĩ wega. Wĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Wĩkĩte wega. Ningĩ ũgima wa mwĩrĩ. Wĩkĩte wega. Kwa mbararia wĩ mwega na nĩ wagĩrĩire na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Wĩkĩte wega. Wĩna ngatho nĩ ũndũ wa muoyo. Wĩkĩte wega. Ningĩ thayũ wa ngoro. Wĩkĩte wega.
cokeria mwathani ngatho nĩ thayũ. Oya moko maku na igũrũ cokeria mwathani ngatho nĩ harĩa agũkinyĩtie. Ngai twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Ngai iria ingĩ ciothe nĩ mĩhianano, nowe Mũmbi wa igũrũ na thĩ wĩ Ngai. Nĩwe tũrathathaiya na tũgakũgoca rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩwe tũrambararia tũkaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Kenya gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe tiga we ũtũmaga riũa rĩrathe na rĩgathũa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we ũtũmaga kũgĩe nduma na gũkagĩa ũtheri. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we ũtũhete muoyo. Mwathani rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Twaiga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Gũtirĩ mwega tawe Mwathani. Gũtirĩ wĩ thayũ ta ũrĩa ũtũhete. We wika nowe Ngai rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Gatagatĩ-inĩ ka mathĩna maingĩ, gatagatĩ-inĩ ka moritũ maingĩ, we wĩ Ngai. Mwathani nĩ tũragũcokeria ngatho. Mwathani twĩna gĩtũmi gĩa gũkwĩra nĩ wega. Twĩna gĩtũmi gĩa gũkwambararia rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twĩna gĩtũmi gĩa gũtĩĩa rĩtwa rĩaku. Tũraiga we wĩ Ngai. We wĩ Ngai. We wĩ Ngai na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. We wĩ Ngai mũnene Mwathani. Wanatũtongoria hĩndĩ ta ĩno Mwathani bũrũri-inĩ wa Kenya. Kũritũhĩte ta rĩu Ngai wanatũtongoria. Ona rĩu tũtongoria. Wanandongoria njĩra itangĩagĩrĩire. Ona rĩu nondandongoria. Ũkanyita guoko ndikae kũgwa. Ona rĩu
wana tutongoria kwina andu manene thiini wa bururi wa Kenya. Mwathani wana turingia weruri tuhite tukarigwo tukugerera ku. Wenga yugatukiria ni turagoca na tugatia ritwa riaku. Amukira ngumo na ugoci muthamaki wa thamaki rucini rwa mothe ni tondu we wana turingia no we Ngai ona muthenya wa mothe ona rugo kugite na itu rironeka Mwathani tari kurituha we niwe twetereire na niwe tuwi we wana turingia ona ru Ngai ni uguturingia we wana tutongoria Jehova tugatwikania ona ru ni ugutuma tutwikanie thiini wa ritwa ria Jesu. Bururi wa Kenya ni waku Mwathani. Matura mothe ma bururi wa Kenya ni maku Ngai. Ituri ciothe cia bururi wa Kenya ni ciaku. And we declare Kenya for Jesus. We declare Kenya for Jesus. Twanirira twiga ni kuri thayo thiini wa bururi wa Kenya. Ni kuri na thayo thiini wa bururi wa Kenya. Thiini wa ritwa ria Jesu. Mibango yaku Mwathani ni mega. Uratwira twiciragia meciria mega na mathayo na ti maoru Mwathani. Oguo meciria mange mothe maoru matiumanite na kuri we na nimo turenda kurega riu thiini wa ritwa ria Jesu. Twarega uru thiini wa bururi wa Kenya. Twarega uru thiini wa kaunti ciothe 47 kuria guothe kumaga huha bururi wa Kenya. Ni twarega uru na twatangatha wega wa Ngai. Meciria maria twiciragia Mwathani ri macio nimo twaiga megukinyanira bururi-ini witu thiini wa ritwa ria Jesu. Kenya ni kuri na thayo, kuri atongoria itu ni kuri na thayo, kuri aria Mwathani marahotirwo ni kuri na thayo, kuri aria maraingirire itei-ini kuri na thayo thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani utwirite na kiugo giaku nduri hindi ugatutiga kana ututiganirie. Mwathani uratwira atiriri ati tungigukaira twenyihitie ni ugatwitika, tungigwita twetheretio ni ugatwigua Mwathani. Mehia maria makigirio twigue rucini rwa mothe twaguthaitha tutheria Mwathani. Kuria twaritie maundu maingi Mwathani tondu gutinathi uria tureciragia, kuria Mwathani tugite maundu maingi na kugi tugakunyororia, turekere mehia macio Ngai, turekere mehia macio Mwathani. Kiugo giaku thiini wa Isaya kiroiga ati guoko gwaku ti kuonju gutingira mwana gutuhonokia kana gututeithia, no waganu witu niguo turaihanagiriria nawe Ngai. Theria mawaganu maitu mothe, theria mehia maitu mothe ngoro-ini citu, mĩĩrĩ-inĩ itu, meciria-inĩ maitu, tonua-inĩ twitu Mwathani. Tutherie Ngai, ithuĩ gĩkundi gĩkĩ kĩnini mũno Ngai, o ta ũrĩa ugĩte na kiugo gĩaku andũ arĩ kana atatũ rĩrĩa magoka mbere yaku Ngai. Mwathani nĩ ũkaigua mahoya mao. Twagũthaitha ũtũtherie na ũhonie bũrũri wa Kenya, tũtherie ũhonie Kenya, tũtherie Mwathani ũtũhe thayũ, tũtherie Mwathani ũrũgamie bũrũri witũ nigetha Ngai tuthie na mbere thiini wa ritwa ria Jesu. Ni twagutia Mwathani, ni twakugoca tugithie na mbere service-ini no Ngai. Thie na mbere gutwariria ngoro iria cinamite cinamure, aria mokire makinyite muico mahe kiambiriria kieru, aria Mwathani mokire maria nogu manogore tondu we uraiga tuke kuri we tutitikite mirigo na ni ugutuhurukia Mwathani. Mahurukie muthenya wa umuthi makiuma nyumba-ini yaku mainuke na rwimbo rwa ugoci rwakuga ni mohoretwo ni Mwathani. Ni twagutia na twagukumia Ngai witu, twakwambararia tondu we mwega, twaiga we wiki no we Ngai. Riu ni ihoya ritu ria winyihia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo nikio twahoya, amen. Nyitana guoko ndugamia wega niguo nyone mbere maundu mathi nimeguthira nawe ndutario ni wega Mwathani werire Samweli ndutiagira andu mauthi nikio ndiringĩha ni wega Mwathani werire Samweli ndutiagira andu mauthi nikio
Thengio nĩ hau twakinya kwĩ bamĩrĩ gũkaga gũcokia ngatho nĩ bamĩrĩ igĩrĩ na ũyũ kemwe ya mbere na ũcio ũngĩ ũranjĩte nĩ ũka gũcokia ngatho nake oke acokie ngatho oke bamĩrĩ nĩ wega Samueli ndũtĩagĩra andũ nekio direke maheka meme nigetha igorere ku No
Nĩũrĩa wandĩkire rwĩmbo rũu Gĩkũyũ athiĩte akĩandĩkaga ũru nĩkĩo kĩrora ndemwa gũtaũka. Tũrũgame na igũrũ, kanitha tũrũgame na igũrũ, tũthiĩ na service ya gũcokia Ngai ngatho nĩ ũndũ wa family ĩno arĩa mokĩte gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi mũingĩ toguo mũtumia ũcio oiga na ũrĩa Ngai ekĩte. Rufus, we are waiting for you. Goca Jehova, hamkũgoca Ngai witũ na rwĩmbo nĩ ũndũ mwega, kũmũkumia nĩ ũndũ ũrĩ gĩkeno ningĩ nĩguo wagĩrĩire. Ataraga njata o ta ũrĩa ciigana ciothe agacitua marĩtwa. Andũ arĩa ahoreri Jehova nĩ amakinyagĩra, no arĩa andũ aganu nĩ kũmahũrũkia maharũkagia o kinya tĩĩri-inĩ. Nĩwe ũheaga nyamũ irio ciacio o gwata ciana na mahuru macio. No heaga nyamũ irio ciacio o gwata ciana ciao mahuru iria ikayaga. Goca Jehova we Jerusalem, kĩrahe Ngai waku we wĩ Zayuni. Amu mĩhingo ya hingo ciaku nĩũmenyithĩte hinya waku thĩiniĩ, nĩ ũrathimĩte ciana ciaku, atũmaga waku gũtũũre na thayũ o nginya ndere-inĩ, na akamahonia na ngano ona iria noru. Mbura yake ya mbembe amĩtuaga twenyũ twa mũgate, heho yake rĩ nũ ũngĩhota kũmĩĩtiria. Acoka kũrehe ũhoro wake agatũma ĩtuĩke, akamĩharũrũkia akarũitĩkia rũhuho rwake maĩ makanyũrũrũka. Ndarĩ eka rũrĩ rũngĩ ta ũguo, matua macio make rĩ ndũrĩrĩ nĩcimamenyete. Gocai Jehova. Ithe witũ arogocwo, ona Mũriũ ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na ũrĩa ũgatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. Andũ acio angĩ maikare thĩ na inyuĩ mũturie maru tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa wega waku na ũtugi waku mũingĩ. Thengio Ngai tondũ we ndũhana mũndũ wa gũkũ thĩ. Thengio we nĩwe ũrathimaga mũndũ na mwakaria ũkamũhe mũciĩ, ningĩ Ngai ũgacoka ũkamũhe ciana. Tũgũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ wa family ĩno na ũrĩa Ngai witũ ũkoretwo hamwe nao, na ũrĩa amaheire mwana ũyũ ti Christopher Mwathani Ngai, na Ngai makĩmũteithia na kũmũtwara cukuru, na Ngai ũgĩtwara hamwe nake. Tũgũcokeria ngatho Ngai nĩkĩo moka haha mũthenya wa ũmũthĩ thutha wa Christopher gwĩka kĩgerio Mwathani na akĩhũtũka agĩtwo cukuru gũkĩgĩa na mathĩna ma mbeca. Ngai akĩaga gũthiĩ cukuru ĩrĩa etĩtwo, no Ngai ũgĩcoka ũkĩmuonera cukuru ĩngĩ na ũkĩheana mbeca na ũgĩtũma Mwathani athiĩ cukuru. Tũkũgatha nĩ ũndũ wa aciari ake gwĩciria na gũtangĩka, ona ningĩ Ngai mawĩko maku makĩoneka gũkĩgĩa mbeca atĩ mwana ũyũ Christopher nĩ ahotire gũthiĩ cukuru. Na rĩu Ngai witũ moka gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wake na Mwathani kũmonekera. Nĩ twahoya Ngai ithe witũ wĩtĩkĩre ona rĩu Christopher ekũu mwena ũcio wa thukuru St Joseph Gĩthũngũri, wĩtĩkĩre Ngai gũkorwo hamwe nake agĩthoma, ũmũhe arata ega arĩa mangĩmũteithia, mũhingũre Mwathani nĩgetha agĩe na ũũgĩ mũingĩ mũno, nĩgetha Mwathani rĩrĩa agakorwo akĩrĩkio na form 4 Ngai ithe witũ amũkinyĩria akoime mũhotani o ta ũguo arĩ mũtoria gũkũ Ndenderu Primary School na akiuma na marks njega ikũmwĩta thukuru njega ya thirikari. Twahoya nĩ ũndũ wa aciari ake na arĩa mateithanĩtie nake,
nigetha Ngai matikanage mbeca cia gutuma mwana uyu athome igere gukora cukuru. Witikire kugi hamwe nake na kumutongoria tondu Mwathani moka giikaro gigucokeria ngatho ni undu wa utugi waku Ngai. Ndukanariganwo na giko giki. Na nigetha Mwathani Christopher akona akirikia cukuru. Na Mwathani agatuika uteithio thiini wa family yao ona itura na bururi wothe wa Kenya. Tondu wale ukumutongoria. Mbeũ ĩrĩa ĩkũhandwo gĩikaro gĩkĩ Ngai nĩ andũ aya. Ngai ũrometĩka ĩmere na ĩgatuĩka mũtĩ ona mũnene ũngĩũka kwĩyũa riũa nĩ andũ ona nyoni cingĩamba kuo nĩ ũndũ wa ũrĩa Mwathani ũkũrathima mwana ũyũ na Ngai nĩ ũkũhotanĩra mũciĩ ũcio wao na mone maũndũ mangĩ mega nĩgetha Mwathani matikanorotwo atĩ Mwathani maremirwo gũthomithia ona ciana iria ingĩ Mwathani ũmahete na iria ũkamahe ugetekera Ngai mone riri waku ni undu wa Jesu Kristo Mwathani witu. Tugothi na mbere na mahoya. Mwathani amukira iheo ici cia heanwo nĩũndũ wa gũcokeria ngatho makĩria nĩ ũndũ ũrĩa wĩkĩte family ĩno na makĩria igũrũ ya mwana ũyũ na kũmũhingũrĩra njĩra. Wĩtĩkĩre Ngai yotuĩka cio teithio thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma ikarute wĩra waku nacio Mwathani ituĩke mbeũ ĩkũhandwo na ĩgũtũũra ĩkũraga nĩ ũndũ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ. Mwathani rathima andũ aya ndungata ici ciaku rĩu aya moka mbere yaku na mbere ya kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩgetha magũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa wega waku mũingĩ ona kũrĩo. Na rĩu Mwathani ũromarathima rĩu mahe na kũrĩwe twakũhoya Mwathani ũmaamũre ũmaamũkĩre na ũmũhake na ũhako waku wa mwanya wa Roho Mũtheru nĩgetha thĩinĩ wa ũtungata wao wothe kũrĩwe na kũrĩ kanitha waku na kũrĩ andũ arĩa mabataire magocage rĩĩtwa rĩaku rĩamũre marathime makiumagara na magicoka kuuma rĩu nginya tene na tene. Mwathani arotuĩka aromwamũra aromũihe maũndũ manene make na Ngai ũcio aromũhe iheo ciothe cia mũtũũrĩre na Ngai ũcio arotũrani na inyuĩ na aromwamũra na arotũma mũtũũre mũgocaga Mwathani na mũtũũre mũmwendete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Thank you. No mũthiĩ mũikare thĩ. Njũgũna wĩha? Samuel Njũgũna? nikuo ndabatithĩirio mwaka wa 94 no nĩ ũndũ wa gũkorwo gũthiĩ na gũcoka ũguo no ndikĩrĩku nĩkĩo itakoretwo kuo ndoka gũcokia ngatho mweri 5 nĩtwehereirio nĩ guka witũ arĩ Ithe wa Mũringi na ta kanitha nĩtuonete ũnyitĩri wanyu ũtongoretio nĩ ĩrĩa ndini witũ na athuri a kanitha na kanitha wĩ wothe rĩu handũ-inĩ ha family ya Ithe wa Mũringi guka twauga tũke tũcokie ngatho Ngai wa muoyo amũrathime thomaga kũrĩa ACK Shalom kũrĩa Thika Road. Otire tiga wajaragirio kajera
Agatere mothe mekega onyone wega igoro ya maondo mothe wegae wekara magegania oyore etenya Keno nikome nyate nowe wimudu turugame na iguru kanitha ndigathaga Jehova ho igo ciothe kanua gakwa gotire hingo katare mukumagia kigocei Jehova mumunenehie mwi hamwe nani tuge ritwa riake turi hamwe ni undu umwe ndarongorie Jehova nake akinyamukira akindeithura hari maundu mothe maria manjiguithĩti guoya andu aya ni mamuhoragira makahandwo ni utheri namo uthio wao matihingo matakahumbirwo ni thoni aria etigiri Jehova muraika wake ni ari maikaragiria iraro-ini ciake agathamakaga ugwati-ini Jehova ni arikoragwo hakuhi na aria thuthiku ngoro acio marehaga uhoro acio marehete roho-ini aria maherete roho-ini akamahonokia mauru ni maingi makoraga aria thingu indi Jehova ni amateithuraga hari mo mothe kumenya ni amenyagira mahinda make mothe gutiri no mwe ungituikana tuikare thi tuhoe nake aturie maru Ngai mwene hinya wothe tugukugosha ni undu wa ndungata ino yaku Samueli uria mwathani aiguite ni aguka kurugama gucokia ngatho hamwe na family o hindini nyinyi matigwo ni guka wao Samuel Njuguna na Ngai ithe witu nake Samuel atuito aigua ni ekwenda guka kurugama no undu wa family yo na gucokeria ngatho ni undu ndungata waku mwathani uria utumaga ngoro cia andu ihone na mwathani ritwa riaku rikagocwo Njuguna ukakurugamira family ya Samueli mwathani toria twahoire Ngai tukwenda hoe no rugamira family yo nigetha Ngai ithe witu wega waku wonekane ndikana mutumia ucio wa Samueli ni uratigirwo kuigwa mwiri wega onake Ngai na undu wa itungata uyu mwathani ugutungatwo ni mwana uyu wao witikire Ngai kurehe thayu na kuri ngoro yake na kuri family yo yothe na witikire utungata o mwathani ugutungatwo ni Njuguna na witikire Ngai utuike riri wa kurehe ngumo no goci kuriwe na kiria gikuhandwo thiini wa nyumba ni gikarehe umithio ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu Ngai amukira kiheo giki ti undu ni ari na indo nyingi no ni na mwathani kurehe thiini wa nyumba yaku nigetha wira waku uthi na mbere kirotu ikote ithio agutuma muci wao uthereme ritwa riaku rigocagwo na rikumagio na akio murathimage ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu uthi na mbere na mahoya Ngai mwene hinya wothe we uteithio witu we hitho witu ona hinya witu ninge uteithio witu hindi ya mathina ona ta hindi o ya gikuo ukoragwo uri muteithia witu tugucokeria ngatho tukugosha na tugucokeria ngatho ni undu wa kutuhonia na gutuma family ya Samueli gwitikira oro wa gikuo kia muthe Samueli riu warehe Samuel oke haha nigetha arugamire family yo Ngai urora marigishiria na undu wa kumahe thayu waku na gikeno kia ngoro na gukwihoka mwathani maiguire tha no mateithie gukwihoka we mahingo ciothe na witikire makugocage na magukumagie ni undu wa maundu mothe mega no roturo mamenyareire makimana magicoka no tume mucio cio wa Samueli ugie na thayu gutikanagie na ngui ni undu wa indo iria iratigirwo ni Samueli na getho to family yumburage wega waku no honokio waku we mwathani witu ni undu wa Yesu Kristo mwathani witu
mwathani arokimurathima na aromuikaria aromumenyerera kuma kuri mogwati-ini mothe na mwathani arotwana hamwe na inywe na muciĩ ũcio wa Samueli na muikaragie kuma riu nginya hingo ciothe tene na tene. Amen. Thank you. Ngai akũrathime. Tũri kwaya riu moke magoshe Ngai na rwĩmbo. Ina damu yake
Thank you choir. Nĩ mwageria. Ngai wa mwaro mũrathima. Reke itũrie Jackie Wada nĩ atũnyitio ũgeni. Karibu. Andũ akwa na arata akwa thĩinĩ wa Mwathani, ke ndĩmũgeithie na ngeithi njega cia Mwathani witũ Jesu Kristo. Mũrĩega rĩngĩ. God is good and all the time, and that is nature. Nĩ hega. O rĩngĩ marĩtwa makwa ticenjetie, mahinda maya nĩngeneire Mwathani nĩ ũndũ wa kũnjigana kĩrĩro kĩa mũciĩ wa matu-inĩ. Endwa wakwa tũcokia ngatho nĩ inyuĩ mũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ, ona kwĩna heho mũkoima mĩciĩ-inĩ yanyu, Ngai akamwĩka maũndũ mega, mũgakorwo mwĩ gũkũ mũkĩigua atĩ nĩtũkũnyitanĩra maũndũ mothe marĩa megũthiĩ na mbere kanitha-inĩ ũyũ, kĩgoca Ngai witũ na kũmũkumia kũringana na ũrĩa Roho Mũtheru angĩtũteithia. Twakinya hau nĩtũkwenda kũmenya kana twĩna andũ mathomete na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ maimĩte nja ya Palace, harĩa ũrĩ ũrũgame na igũrũ nĩgetha tũgeithie. Andũ maimĩte nja ya Palace kũrĩ ũguo mũreka nĩ kũrĩ, akorwo nĩ kũrĩ moke haha mĩrango-inĩ nĩgetha thank you kũronania gũtirĩ tũgĩthiĩ na maũndũ maitũ na mbere. Mũnjĩtĩkĩrie ndĩmwĩre maũndũ manini kuma metha-inĩ ya development kũgatha Ngai o rĩngĩ, tondũ harĩa tũkinyĩte kanitha ũyũ oro wa gwaka mwaka ũyũ twĩnaguo, Ngai no atwĩkĩte maũndũ mega, na nĩ wega kũmwĩra atĩ development maikara thĩ nĩmaracirire ta ũrĩa tũkoretwo tũkĩmũmenyithia ũhoro wa ndirisha, na tũrona ndirisha iria tũrenda nyũmba ĩyo nĩ hakuhĩ 88 hau ũguo ciothe. Twaikara thĩ thutha wa gũcira mũno na of course gũkĩaranĩria na gũcaria kũringana na quotation iria twaheirwo nĩ andũ arĩa mokire magĩtũhe quotation. Twaikara thĩ tũrona ndirisha ĩmwe ĩkwenda 40,000, ndirisha ĩmwe itiganaine, no nĩ kũrĩ nene makĩria, no tweka kĩndũ gĩtagwo average. Tũrona o mũndũ angĩteithio nĩ Ngai 2 kana 3 matũhe o mũndũ 40,000, nĩtũkũhota kũrĩkia ndirisha icio na ihenya. Twĩ hamwe ndirisha icio ũguo ndoiga nĩ nene mũno, na ũrĩa irakwo kũringana na ũrĩa tũhetwo gĩthimo gĩacio nĩ nene makĩria, na irakwo na mwakĩre nĩ cuma no nĩ aluminium type. Nĩtwanyitana aluminium type nĩ kuga igũkorwo ithaka gũkĩra ũrĩa tuonaga cia cuma, na nĩkĩo no mũkĩone hivi ta igũka igũrũ hanini tondũ irakwo na aluminium type material iria igwaka, na twarora nĩtũkuona ndirisha icio nĩ igakorwo ithaka. Tũgakĩhoya mũteithio nĩ Ngai o mũndũ rita rĩake. Ũngĩhota kũheana ndirisha ĩmwe wĩ wiki nĩ wega, mũngĩnyitana mũrĩ erĩ no wega, mũngĩremwo mũnyitane mũrĩ atatũ nĩ wega, na nĩtũkũmaka handũ inyuĩ nĩ mwagũra ndirisha, na mũikare ũĩ atĩ nĩ weka gĩko kĩa wendo kũringana na kanitha ũyũ nĩ waku, na nĩ ũiguaga ũgĩtĩĩra we nĩ wekĩrire ndirisha. Ti itherũ ithuothe nĩ ithuĩ twakĩte kuma thĩ kinya harĩa tũkinyĩte. Ona ndirisha icio rĩ, rekei tũgerie arĩa tũgũteithio nĩ Ngai tũhane mbeca icio 40,000 nĩgetha ti itherũ tume haha tũrĩ tũgĩthiĩ kũrĩa. Na nĩ ũndũ wa hinya wa Ngai twĩna wĩtĩkio ta development atĩ nĩ mũkũheana mbeca icio na wendo, na ũhoro ũcio ndũkũrũgama. Ĩtiguoi ithe tũtiarĩkanĩire, na tũiga to mũhaka ũgũre wĩ wiki, no mũheane andũ erĩ kana bamĩrĩ yaku, na tweka ũguo twagũra ndirisha icio no tũkũrathimwo. Nĩ tũĩ kama nĩ maugĩte nĩ megwĩkĩra mũrango, na nĩ njũĩ nĩ maharĩrĩirie mbeca icio cia mũrango, na ti mũrango ũmwe marekĩra nĩ mĩingĩ, na athuri acio no megũkũ, na no nao tũramera magũre ndirisha. Nĩ tũĩ ona matha harĩ o maũndũ mekĩte, tũgakiuga o nao mangĩigua nĩ mekũgũra ndirisha 10 matha ta gĩkundi kĩao, no kuga ndĩroiga no tũkaririkanaga matha nĩ mekĩrire ndirisha
otoguo kama marekera murango koguo hau harathie ni ura ndimwiraga ne njira ya gitwari na twatu gwika maundu maitu tugeka ni undu wao Ngai ucio no gututeithia na atiri undu tangaja kiria twamuhoya na twamwira tuteithie ni atuheaga na nikio akurehete guku umuthi na ni wendete kanitha uyu waku na nikio akuhotithĩtie guikia teni yaku ugatuma kanitha ucio wakeke ndakinya hau mwonjetekerie ndekererie hau horo cio wa matirisha na kuma kimya giki tuguka muke mwiyandikithĩtie nigetha twayo dirisha icio no kwambĩrĩria gwaka andi na mwihoko tukuheo na niwega kumwira uhoro wa ma andu ni merutanagira na he mundu already utuhete dirisha 10 na no akanitho ni muraigua wiki akaiga dirisha 10 ne ciake twi hamwe wenduke o emwe ni undu wa hinya wa Ngai kana woe igiri ni undu wa wendo wa Ngai etiguoi tungikiruta 10 tutigite 70 na kindu ndugikorwo we uri umwe wa kuruta dirisha eo takinya hau mujitekeria njugi atiriri mutikagie kieha akoo ni mwije hoke bũrũri wa Kenya andu mena kieha no tukaiga atiri aiko ni twihokete Ngai na turarutire wira uria turarutire ri kuu kungi tutigirenga uria Ngai ekwenda ri tutikwamukira na ngoro njega tondu ndari hindi angituikia irima. God bless you all. Thank you. Thank you. Nitwake na nitwaigua nitwanyitwo ũgeni aria mena gicunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako. Okay. Twambe twirwo maũndũ marĩa mekua. Mwathani akumio. Nĩ ngatho mũtongoria witũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mweke ũcio nĩgetha tũmenyithie maũndũ marĩa mekuo. Ndicenjetie rĩtwa na Jesu no mwathani thĩinĩ wa ngoro yakwa, ona ũmũthĩ ũyũ no anjĩkĩte maũndũ ma ũtugi tondũ nĩ ahete ũgima wa mwĩrĩ. Ndiraigua ndĩ handũ ndĩraturwo nĩho, ndiraigua ndĩna thayũ na ngoro yakwa nĩ kĩhoreire nĩ ũndũ wa mwathani. Ngwatanĩro citũ cia kiumia gĩkĩ tũrorete igũkorwo ihiana ta ũũ. Ngwatanĩro ya Rwaka magacemania kwa Mĩrĩ Ngonyo Wachege na nĩtũmũĩ na rĩtwa rĩngĩ Cũcũ wa Ithara. Kagondo nao magacemania kwa Esther Wanjikũ wa Wangai wa Mbũgua na gwake nĩ hakuhĩ na ha Professor Muiga. Nao yo ngwatanĩro Professor Muiga andũ a Kagondo mũkwenda tũthiĩ kũ? Yagatuĩkĩra? Okay. Tondũ nĩmekwandĩkĩte residence ya Professor Muiga. Ngũmbu andũ nĩmokĩũĩ kwa Muiga mũciĩ gatuĩkĩra kũu nĩkuo ngwatanĩro ĩgakorwo. Haya, nao ngwatanĩro ya Kĩanjogu ĩgakorwo ĩkwa Alice Wanjikũ wa Kĩboro, rĩero rĩetagwo wa Kabubu, na andũ a Kĩanjogu metĩkĩre maririkane karĩko. Nacio ngwatanĩro ici ciothe nĩ marorio magetĩkĩra magĩe na ngwatanĩro kwa Cũcũ wa Ithara mũthenya wa Jumatano. Jumatano ni Wednesday, wa gatatũ kwambĩrĩria thaa cigana? Thaa kenda, kwambĩrĩria thaa kenda. Haya, nao Mothers Union nĩ marenda kũmenyithia atumia othe maririkane karĩko nĩ ũndũ
wa gwa cũcũ wa Ithara. Nao athuri othe nĩ marorio metĩkĩre matigwo thutha wa gĩthomo macemanie harĩa nyũmba-inĩ ya Kama kana thiĩngĩra-inĩ wa Kama. Martha ena kaũndũ arenda kuuga. Atumia tũgũtigwo tũrute gĩcunjĩ kĩrĩa tũrutaga. Ndirahota kwaria ndĩ na homa. Aya, hau nĩ hega mũno Martha, nĩ ũndũ wa kũndeithĩrĩria. Harĩa People's Warden aikaraga he kanyamũ gatigirwo ho gekuohetwo na karatathi ga tissue paper. Angĩkorwo nĩ harĩ mũndũ wonire kanyamũ kau etĩkĩre akarehe gũkũ vestry, nĩ ka mũkristiano ũmwe witũ na nĩ araigua agĩthĩna ngoro mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo atarĩ na kanyamũ kau. Koguo angĩkorwo nĩ wakona ĩtĩkĩra wahutio nĩ Ngai wĩtĩkĩre kũrehe gũkũ vestry. Twĩna imenyithia igĩrĩ cia gĩkuũ. Nĩ tũkũmũmenyithia gĩkuũ kĩa Mary Ngonyo Chege, na rĩtwa rĩngĩ etagwo cũcũ wa Ithara. Nĩ mũtumia wa Isaac Chege Ithara. Acoka kerwo nĩ nyina wa John Ithara Chege, na nĩ etagwo Chase, na Pastor Peter Ng'ang'a Chege hamwe na Joyce Wangui wa Mũciri, na no hakĩrĩ angĩ aingĩ. Tũramenyithio arahurũkire mũthenya wa Aramithi mweri 11. Mahoya na macakaya nĩ gwake mũciĩ Ndenderu hakuhĩ na Kaburi, na mathiko nĩ ma mũthenya wa Aramithi mweri 18 mũgũnda-inĩ wake Karate kwa Youth Naivasha. Handũ-inĩ ha family nĩ Pastor Peter Ng'ang'a wa Chege. Twĩna kĩmenyithia kĩngĩ kĩa mathiko. Family ya James Kamau Mũnyui wa Waicũrua na organizing committee nĩ marenda gũtũmenyithia ũhoro wa gĩkuũ kĩa mũirĩtu wao ũgwĩtwo Edith Wanjikũ wa Kamau, na nĩ etagwo na rĩtwa rĩngĩ Kuni, kĩrĩa kĩonekanire mũthenya wa Jumaine mweri 9 kũrĩa Nairobi Hospital thutha wa kũrora ihinda iraihu mũrimũ wa failure ya higo ciake ikarega kũruta wĩra. Mahoya na mĩcemanio ĩrekĩrwo kwao mũciĩ Gacarage Gacĩra-inĩ stage. Mathiko magakorwo me mũthenya wa Aramithi mweri 18 kũrĩa ACK Gacarage Church Ground kwambĩrĩria thaa 5 cia rũcinĩ, na thutha-inĩ ahurũkio kwao mũciĩ hakuhĩ na Gacarage Primary School. Handũ-inĩ ha family nĩ Amos Kĩnyanjui wa Mũnyui. Macio nĩmo maũndũ marĩa tuma namo mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai witũ atũrathime. Thank you nĩ gũtũmenyithia maũndũ. Rĩu nĩ tũkũria arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia mwako metĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũkĩnengere mũtungatĩri ũhoro ũcio. Nĩkĩ wĩnakĩo ũtaheirwo, ndirĩ ndĩnakĩo itaheirwo, menya ũhane ta ũtaheirwo,
gocithagia Ngai na kĩrĩa wĩnakĩo. Ndeithia ngũgocithagie na kĩrĩa gĩothe ndĩ nakĩo. Oya ngoro, mwĩrĩ na meciria, ikũgocithagie we Mwathi. Indo ciothe Ngai nĩ ciaku, na we nĩwe mũheani. Warĩkia kũhe mũndũ nĩ ũmwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, na nyũmba yaku nĩ harĩa mũndũ arĩithagio kĩroho. Nĩgetha Mwathani Ngai agĩcokia gĩgatuĩka hingũro ya kũmũhingũra nĩgetha one ingĩ nyingĩ. Rĩu Mwathani aya nĩ moka tondũ nĩ ũmahete, nĩ macirehe nĩgetha makũgerie Ngai toguo ũgĩtengeria imwe na ngũmwĩkĩra, na nĩgetha Ngai ũmekĩre mangĩ manene, ũgĩcirathime igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha na kũrĩa ũngĩcitũma, na ningĩ Ngai wĩtĩkĩre Ngai riri waku wonekage, nao Mwathani ũmekĩre maũndũ manene, ũmeheri cianangi na ũmahingũre ndirica cia na igũrũ. Arĩa megũikia haha na megũikia thĩinĩ wa paybill Mwathani ũgĩcirathime, ona arĩa magĩkorwo mena mbeca nĩ ũndũ wa mwako ũcio wĩ mbere itũ, toguo tũraririkanio na kwĩna wendo mũnene Mwathani, wĩtĩkĩre nao Mwathani gũcirathima nĩgetha iũka gwĩturane hamwe nacio ingĩ, riri waku woneke, naguo mwaka ũrĩa ũrĩkĩrĩre tũkona tũkĩkũgocera kuo. Kĩmarathime othe na ũmongerere ingĩ nyingĩ, nĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ, amen. Ndĩnakĩo itaheirwo nondu nĩ horo mwega atĩa na wa gĩkeno nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrahĩrwo nĩ ndungata ya Ngai Henry, na Ngai witũ akũrathime. Nĩngũgũthikĩrĩria service ya kerĩ na nĩndĩramenya Ngai no egwĩka wega. Rwĩmbo 452 nĩ ũhoro mwega atĩa na wa gĩkeno. Yeah.
ihoya mwathani tungikuhoya narĩo mũthenya wa ũmũthĩ atĩ nĩ tũkwenda gũikara kĩgunyĩ-inĩ gĩaku, tũkwenda gũikara wega-inĩ waku nĩgetha tũtũre tũrĩaga kuma kũrĩ we. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Kuma rĩrĩa tũingĩre thĩinĩ wa service ĩno mwathani ũtũrathimĩte, nĩ ũtwĩkĩte wega. Ona rĩu mwathani mahinda maya makinya makũigua kiugo gĩaku, reke mwathani ngoro ciaku ituĩke cia kũhorera, twehererie maũndũ marĩa marehaga gĩthagathago nĩgetha mwathani tũkũigue. Kũngĩkorwo kwĩna ũndũ ũngĩtũma o ũmwe witũ age gũgũthikĩrĩria na age gũkũigua, mwathani ũndũ ũcio ũngĩkorwo ũkĩgia mũndũ ũcio nĩguo tũraregana naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Reke ũtuĩke wa kũmũhotanĩra mwathani, nĩgetha naguo wega waku mwathani ũtuĩke wa kũmũingĩhĩra. Nĩ wega ithe witũ, nina ndakĩneana moko-inĩ maku mwathani, nĩgetha ũndũmĩre ta coro waku o rĩtwa-inĩ rĩa Kristo Jesu twahoya na twĩtĩkia. Reke tũikare thĩ, mwathani arogocwo. Haleluya. Nĩngwenda kũgatha Ngai nĩ ũndũ wa mweke ũyũ ndaheo na gũcokeria ndungata ya Ngai ngatho mũno, ĩrĩa dean witũ Captain Reverend Joyfrey Kinyanjui, nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra ndũgame haha nĩgetha njarie ciugo na ndagĩka nini mũno ũrĩa Ngai egũtũteithia. Na nĩngwenda onawe gũgũcokeria ngatho tondũ nĩ wĩtĩkĩrĩte gũka. Mwathani arogocwo. Ndũĩ gũkũ gũtirĩ mũndũ wayagĩrwo njũgũ moke. Aca, tũkaga tondũ nĩ Ngai ũtũringĩrĩirie na agekĩra wendo ũcio ngoro-inĩ citũ nĩgetha tũke. Mwathani arogocwo. Mweri ũyũ thĩinĩ wa kalenda itũ ĩrĩa tũkoretwo tũkĩmĩrũmĩrĩra, tũraria ũhoro wa revival kana kũrurumũka kĩroho. Mwathani arogocwo. Na mũbishofu atongoretio nĩ roho wa Ngai agĩthondeka akiuga mũthenya hĩndĩ ta ya ũmũthĩ kana mweri ta wa rĩu nĩ tũkaria ndeto ĩno ya kũrurumũka kĩroho. Na roho wa Ngai nĩ aragia tondũ na mahinda-inĩ maya tũkirĩtio ũguo na gũkahorera ũguo, no tũrendwo tũcanjamũke na maroho maitũ matige gũkũnjana, matige kũgĩa na heho. Maroho maitũ maiyũrĩrwo nĩ wega wa Ngai nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere. Haleluya. Na rĩrĩa twaigua ũhoro ũyũ wa kũrurumũka kana revival, kĩrĩa gĩũkaga thĩinĩ wa meciria maitũ mũno nĩ mũndũ ũrarĩ thĩ, mũndũ ũrarĩ handũ igũrũ agacoka thĩ, rĩu arendwo ningĩ acoke harĩa ararĩ. Mwathani arogocwo. Na ũhoro ũyũ wa kũrurumũka wanjanagĩrĩria na mũndũ binafsi, mũndũ kĩũmbe, ũgacoka ũgatuĩka corporate kana ũguo nĩ kuga atĩ ũkanjĩrĩria gũthiĩ kũrĩ neighbor ũrĩa tũriganĩtie nake, ũgathiĩ ũgakinyĩrĩra ĩgatuĩka nĩ kanitha nayo yaiyũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai. Ũhoro ũcio ũgaitĩkĩrĩra ũgathiĩ ũkaiyũra bũrũri mũgima, naguo bũrũri mũgima ũkagĩa na revival. Haleluya. Na koguo nĩ wega kũhingũra ngoro citũ na kũrĩ Mwathani o mũndũ, tondũ ũndũ ũcio nĩguo ũgũthiĩ naguo gwaku famĩlĩ yaku, nayo famĩlĩ yaku ĩiyũrĩrĩrwo, famĩlĩ ciaiyũrĩrĩrwo, kanitha waiyũrĩrĩrwo, bũrũri witũ wothe ũkorwo wĩ mũiyũrĩrĩre. Thĩinĩ wa kũguũrĩria ithatũ na kamũhari ga 14 twanjĩrĩrie, Ngai akiuga atĩrĩrĩ kũrĩ kanitha ũyũ wa Laodicea atĩ niĩ nĩ njũĩ ciĩko ciaku, ngamenya ndũrĩ heho na ndũrĩ mwaki. Na kaba ũgĩe heho kana ũgĩe mwaki, tũthiĩ na mbere.
nä njå ciäko ciaku kana å gä mwaki tå thi na mbere 16 kå guå rä rio o hau tuma brother o hau tuma tå thi 16 na tondå å kä rä må raru å kaga kå hiå ha na å kaga kå horarä ngå gå tua thä å thire kanua gakwa. Mwathani arogocwo. Ngai witå nä aratå ririkania må thenya wa å må thä atä ndarenda andå ahoro kana ahiå, ndarenda andå araru, arenda må ndå må hiå kana å kä horete. No rä u ithuä tå tikå hora nä kå hiå ha tå gwä ka atä a tå kå hiå ha. Endwa akwa thä inä wa Mwathani rä ngä nä å ndå wa maå ndå marä a tå geragä ra mä tå rä re-inä nä gå thiaga å guo tå gekora twä thä må no, tondå gå kä rä ona maå ndå marä a tå koranaga namo mawä ra-inä, bamĩrĩ-inĩ citå, kanitha-inĩ, bå rå ri-inĩ, ona thä inä wa matå ra maitå gå tiagä te maå ndå, tondå ngoma ti gå koma akomete arä o wä ra-inä wake. Maandĩko ma Ngai maugaga atä athiaga agĩcangacanga agĩcaragia kä, agĩcaragia andũ arĩa gũtamburanga. No twĩ na gĩkeno mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ tũrĩ Jesũ ũrĩa ũtwĩciragio mũthenya o mũthenya, na nĩkĩo ũhoro ũyũ ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha maroho maitũ mariũkio. Ndinauga nĩ gũkua tũkuĩte, no harĩa tũrĩ nĩ tũkũbatara gũthiathia igũrũ nĩgetha tũthiĩ tũkĩhotanaga ona maũndũ marĩa me mbere itũ tũthiĩ tũkĩmarũgaga mategũtũma tũcoke na thĩ, na nĩgetha tũthiĩ na mbere tũkĩgwatagĩra ũhotani. Rĩrĩa ngoro citũ ciatuĩka nĩ hihinye mũno na tũkaigua tũcokete mũno, tũtihotaga ona gwĩka maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Rĩrĩa mũndũ ethĩ mũno ona rĩmwe ona gũkĩra gũthiĩ wĩra ũrĩa Ngai akũhete nĩ ũiguaga ndũrĩ na hinya ũcio. No mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwenda ngoro yaku yũrĩrĩrwo nĩ wega wa Ngai, tondũ kuma mũthenya wa ũmũthĩ ona mweri ũyũ Mwathani nĩ wagũthiĩ na mbere agĩtwaragĩria nĩgetha roho witũ wambarare, maroho maitũ mambarare, nĩgetha twĩke maũndũ marĩa ona tangĩciria no tũhote gwĩka tũhotithĩtio nĩ Mwathani. Kũrurumũka kĩroho hĩndĩ ciothe rĩrĩa kwanakorwo gwĩkuo, na ngwĩciria haha twĩ na andũ manakorwo mekuo 1970s nĩ matwĩraga ũhoro wa revival yakoragwo kuo, no na arĩa twĩyoneire na maitho nĩ tuonete na tũkaigua andũ ta Bishop Margaret Wangari, Ngai ũrĩa amũtũmĩrire na ũrũndũ wa roho wake na hinya mũnene mũno watuĩkire wa kuonekana na gũkĩgĩa na revival nene mũno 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 mũno. Andũ aingĩ makĩhonio nĩ Ngai, andũ aingĩ makĩhonoka, wega wa Ngai ũgĩikarania hamwe na andũ a Ngai. Ũhoro ũcio nĩ tũũĩ mũno, no ngarĩ anini mũno mataiguĩte ũhoro ũcio, no na arĩa tũthomaga thĩinĩ wa history nĩ tũũĩ kwanakorwo kwĩna revival Ngai arehete ihinda fulani na maũndũ makĩoneka ma magegania, na revival ĩno ĩgateithia kinya bũrũri. Mwathani arogocwo, tondũ maũndũ maingĩ marĩa mekĩkaga ma waganu, mawaganu maingĩ mokaga tondũ roho wa Ngai ndiona atĩa nguga, no tũtikoragwo twĩyũrĩrĩirwo nĩ wega wa Ngai. Rĩrĩa wega wa Ngai waiyũrĩrĩra andũ ake, kwĩna mawaganu tũtangĩona ona thĩinĩ wa matũũra maitũ. Mwathani arogocwo. Na koguo thutha wa revival, behind any revival nĩ gũkoragwo na roho wa Ngai. Mwathani arogocwo. Tarekai tũthome Ezekiel 37 na nĩ tũmĩũĩ mũno. Na rĩrĩ nĩ kũigua ndaiguire ta njagĩrĩirwo
tanjigereirwo guoko kwa Jehova, ngicoka ngĩigua ta njoetwo nĩ roho wa Jehova, akanjiga thĩ handũ gĩtuamba-inĩ gatagatĩ, nakĩo gĩgĩkorwo kĩiyũrĩte mahĩndĩ. Tũthiĩ na mbere verse 2. Nake akĩngereria hakuhĩ namo, ngĩmathiũrũrũka na atĩrĩ, ngĩona atĩ marĩ maingĩ mũno mũno kũu gĩtuamba-inĩ, na magĩkorwo me momũ mũno. Haha nĩho ndĩrauga rĩrĩa maroho maitũ macoka thĩ tũkahana ta mahĩndĩ. Mahĩndĩ maya matiarĩ o mahĩndĩ mbere ĩyo, no nĩ matuĩkĩte mahĩndĩ kĩhinda-inĩ gĩkĩ. Tũthiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩyo agĩcoka akĩnjũria atĩrĩ, mũrũ wa mũndũ, mahĩndĩ maya rĩ mahota gũcoka gũtũũra muoyo? Niĩ na niĩ ngĩcokia atĩrĩ, Mwathani Jehova we nĩwe ũĩ. Tũthiĩ na mbere. Ningĩ akĩnjĩra atĩrĩ, rathĩra mahĩndĩ maya ũhoro mere atĩrĩ, inyuĩ mahĩndĩ maya momũ, ta iguai ndũmĩrĩri ya Jehova. Mwathani Jehova ekwĩra mahĩndĩ maya ũũ atĩrĩrĩ, nĩngũtũma mũcokererwo nĩ mĩhũmũ ya muoyo thĩinĩ wanyu. Hallelujah. Hau tũraria ũhoro wa mĩhũmũ ya muoyo, tũrarĩrĩria ũhoro wa Roho Mũtheru. Tondũ Roho Mũtheru nĩwe ũkaga akarurumũkia kũu gũkuũ agagũcokia muoyo. Ngai witũ arokumio. Ta nĩ tũthiĩ Acts kana betagwo atũmwo 2, na mũthenya wa Bendegothito wakinya rĩ, na mũririkana tũrĩ o season ya Bendegothito, mũtiraririkana? Ona ihoya rĩrĩa twahoya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ihoya rĩa, nĩ mũthenya wa Pentecost, no nĩ mũthenya wa kenda. Wakinya rĩ, acio othe magĩkorwo marĩ o handũ hamwe. Na mũthenya wa Bendegothito wakinya rĩ, na hĩndĩ ĩyo hagĩũka mũgambo umĩte igũrũ ta wa rũhuho rũnene rũkĩhuhũkania ũkĩiyũra nyũmba yothe ĩrĩa maikaire thĩ. Gũkĩgĩa na rũhuho, nĩ Roho Mũtheru wokire, nao makiumĩrĩrwo nĩ nĩmĩ ciatariĩ ta nĩnĩmbĩ cia mwaki, igayũkanĩte nacio igaikara igũrũ rĩa mũndũ o mũndũ. Aya nĩ arutwo a Jesu Kristo, na nĩ merĩtwo matigathiĩ kũndũ ona matigeke ũndũ kinya rĩrĩa makaiyũrio Roho Mũtheru wa Ngai. Ũririkana ndĩrenda gũkuonia atĩrĩrĩ, atĩ thutha wa revival nĩ Roho Mũtheru. Mwathani arogocwo. Ũngĩrora kumanagia na hau atũmwo icio, kinya maũndũ marĩa mothe mekĩkire thutha ũcio, ũngĩthoma atũmwo yothe thĩinĩ wa Biblia, nĩ ũkuona mawĩko ma hinya mekĩkire, tondũ andũ acio manjirie hau na Roho wa Ngai. Hallelujah. Mwathani arogocwo. Koguo revival hĩndĩ ciothe nĩ yendaga tũkahingũra ngoro citũ na kũrĩ Mwathani, nĩgetha agatũiyũrĩrĩria wega wa Ngai, nĩgetha tũkahota gwĩka ona maũndũ marĩa ithuĩ tũtangĩhota gwĩka. Tondũ o ũrĩa ngugĩte oro mbere, rĩmwe nĩ gũkinyaga tũkorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa tũkuona, tũkorwo nĩ hinya nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũkorire, na tũkaigua tũtingĩhota gwĩka ona maũndũ marĩa twagĩrĩirwo nĩ gwĩka na Mwathani atũhotithĩtie gwĩka, tũtirahota kũmeka. No rĩrĩa Roho wa Ngai oka atũhotithagia gwĩka ona maũndũ marĩa tũtangĩhota gwĩka atĩa? Gwĩka. Hallelujah. Kumania na hau, Petro nĩwe warũgamire. No ririkane Petro, he hĩndĩ Jesu atonoka gũkua, akanĩte Jesu Kristo,
na mukanite no undu akaire tu kanini muno tondu ni arorete akona riu guku ni guthukire akiona nake tondu kurerwa ati onake ari uri itari-ini riri ndangienda ngoro yake igatuika ndiri na hinya wa gwitikira ati me hamwe na Mwathani Jesu. Hallelujah. Ofa of Petero ro uyu ri niwe turamuona thutha wa kuiyurio na Roho Mutheru akirugama king'ang'a-ini. Riu na tikaire tuka arugamaga mbere yako, arugamaga king'ang'a-ini kiyurite Ayahudi, the Jews, na nio matetikanagia no horo uyu, akirugama no shamba munene muno na agikimahunjiria na akimera uria gwothe gwathire na uria Mwathani Jesu akuire mutharabai-ini nigetha makagaya muoyo wa tene na tene. Na thutha wa hau andu 3,000 magika atia? Makihonoka. Koguo thutha wa revival kana behind any revival there is the person of the Holy Spirit. Ona thiini wa revival yaku we mwenyewe urenda revival we binafsi ni Roho wa Ngai uguteithia. Riu ri tugike atia? Ari na riu ithe witu undu wa mbere nigetha maroho maitu matuike revived kana tururumuke, ni tukwenda guthie maru-ini maitu. Roho wa Ngai okaga ni undu wa guthaithana kuria tungithaithana. Mwathani arogocwo. Habakuku 3 likanjiria na ikauga atiri riri nirio ihoya ria Habakuku. Rirauga atia atiriri Jehova, Habakuku ni kuhoya arahoya riu na niho riu turario horo wa mahoya tondu angikorwo kwina revival ekuoneka, angikorwo Roho wa Ngai ni aguka nigetha arumukie maroho maitu, no tucokire haria at the altar of prayer. Oria tugaga atumia marira na kegi. Leo tutikuga atumia, turauga ithuothe turire na atiriri Jehova, ni njiguite uhoro wa ngumo yaku ngagwatwo ni guoya. Atiriri Jehova, rurumukia wira waku matuko maya turi. Hallelujah. Ithuĩ nĩ twĩiguĩire na matũ maitũ, amaitũ na nĩ monete na maitho mao, makona cionje igĩtwara, makona maũndũ magania magĩkĩka, makona andũ makĩhonoka na kĩmumu, tũkona wega wa Ngai ũtũiyũrĩrĩire. Habakuku agakĩũria atĩrĩrĩ, Mwathani rurumukia, akahoya rurumukia mawĩra maya mahinda maya maitũ. Noguo nĩguo mũthenya wa ũmũthĩ Ngai arenda twĩhoya ihoya rĩu. Mwathani rurumukia maũndũ maya twana maigua thĩinĩ wa mũtũũrĩre wakwa niĩ mwenyewe, nĩngwenda gũkwĩyonera ũkĩrurumukia maũndũ maya. Rurumukia wĩra ũyũ thĩinĩ wa kanitha witũ, rurumukia maũndũ maya thĩinĩ wa family citũ, rurumukia maũndũ maya thĩinĩ wa society itũ, rurumukia maũndũ maya ona thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ. Mwathani arogocwo. Twĩtĩkĩre gũthiĩ maru-inĩ maitũ nigetha twĩre Mwathani arurumukie wĩra wake. Tukihoyaga Mwathani nigetha atũiyũrie Roho wake nigetha wĩra wake ũtuĩke wa kũrurumuka, no kũrabatarania tũthiĩ tukahunjie ndeto njega ya Kristo Jesu. Hallelujah.
ũngĩthoma maandĩko thĩinĩ wa atũmwo, andũ aya megwĩtwo atũmwo a Jesu Kristo, ona we wĩ mũtũmwo na niĩ ndĩ mũtũmwo, ithuothe tũrĩ atũmwo, no aya mathire mbere itũ nĩ maratuonereria, tondũ ũngĩthoma kũndũ kũingĩ manyitanaga makahoya magacoka makaharia kiugo kĩa Ngai, makanyitana makahoya magathiĩ makahunjia. Haleluya. Ona rĩrĩa kwagĩire na gĩthagathago gatagatĩ-inĩ kao hĩndĩ ĩmwe nĩ ũndũ wa kiugo irio, maugire atĩrĩrĩ, kaĩ tũtangĩcagũra mũndũ ũgũcugurika na maũndũ ma irio na maũndũ marĩa mangĩ, nĩgetha ithuĩ tũikare meciria maitũ marongoreirio mahoya-inĩ na kũgayana kiugo kĩa Ngai. Haleluya. Angĩkorwo nĩ tũkwenda kuona revival, kũrĩ na maũndũ mangĩ marabatara kũrorwo namo, no reke tũkorwo na ũũgĩ wa Ngai nĩgetha tũhotage gũconcentrate na maũndũ marĩa matwĩgie mũno, kũhoya na kũhunjia wega wa Ngai. Ona mahinda-inĩ ta maya kũhana ũguo, wĩra witũ mũnene, reke Chebukati arute wĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa, ithuĩ na ithuĩ twĩke atĩa, tũhoe na tũhunjie thayũ. Haleluya. Tũhoe na tũhunjie thayũ, tondũ ithuĩ ti ithuĩ returning officers, na tũtiĩgĩthiĩ kũu ithuothe, no hena mũndũ ũrĩa ũhetwo wĩra ũrĩkũ, reke arute wĩra wake. Nĩ maũndũ marĩkũ monekaga rĩrĩa kwagĩa na revival thĩinĩ wa mĩtũrĩre ya andũ? Rĩrĩa kuonekana kwagĩa na revival, kĩndũ kĩa mbere kũrĩa gwĩkaga nĩ kũgĩaga na kũhonokania kwa Mwathani. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ mahonokaga, andũ nĩ metĩkagĩra Mwathani, makanjia kũrũmĩrĩra Mwathani. Mwathani arogocwo, ũguo nĩguo ndĩrenda kuuga. Maandĩko ma Ngai marauga tũcoke o atũmwo, atĩ rĩrĩa andũ aya maiyũririo na Roho nĩ manjĩrĩirie kũhunjia na andũ aingĩ mũno makĩhonoka. Nĩ ngwenda kuga atĩrĩrĩ, tũhoe, tũcoke ona twahoya, reke tũtigae gweterera hĩndĩ ya mission, tondũ kaingĩ rĩngĩ twetagĩrĩra mission kũringana na kalenda ya Anglican ũrĩa kĩhana. No kũrĩ na mũndũ ũngĩhunjĩria gũkũ matũũra-inĩ maitũ, kũrĩ na andũ tũthiaga na mbere tũgagĩinteract nao, hihi nĩ ũciaga nao kiugo kĩa Ngai. Reke tũheane ũhoro ũyũ ona gũkũ, ona korwo tũtirĩ na kamero ta gaka. Ngai nĩ atũhete tũnua, no tũtumũre tũnua twitũ, twanĩrĩre na tuge Jesu nĩ Mwathani. Na ũndũ wa Roho, ithuĩ wĩra witũ no ũcio, kũhonokania nĩ kwao, nĩ kwa Mwathani. Tũcoke tũtige wĩra ũcio ũngĩ, tũtigĩre Ngai, nake Ngai arute wĩra wake. No rĩrĩa rĩothe kwanagĩa na kũrurumũka kĩroho, nĩ kũgĩaga na kũhonoka. Andũ aingĩ Ngai nĩ amahonokagia, na nĩ njũĩ season ĩno Ngai no egũtũhonokeria. Amwe aitũ me mĩciĩ maiguaga kanitha ona matiendaga gwĩtanio hamwe nayo. Ngai nĩ egũtũririkana, tondũ nĩ egũtũhonokeria andũ aitũ. Haleluya. Ũndũ wake ũngĩ ũrĩa wĩkĩkaga rĩrĩa guothe guoka ũhoro ũyũ wa revival nĩ kũgĩa na kĩndũ gĩtagwo hope. Hope na Gĩkũyũ nĩ kĩ? Kĩĩrĩgĩrĩro. Tondũ rĩrĩa mũcukani oka na tũhinyĩrĩria, rĩngĩ ciĩrĩgĩrĩro citũ nĩ ithiaga gũikabithia na tũkona tũkaigua nĩ tũhinyĩrĩirio, na tũkaigua rĩu tũtirĩ na hinya gatigarĩte. No rĩrĩa Ngai oka na Roho wake Mũtheru
nä atå mageria na agatwä ra kå rä ona å ndå å gå tuä ka wa gwä kä ka. Haleluya. Isaiah 43 na kamweri ga 19. Atiriri, nä ngwä ka å ndå mwerå naguo å gå kunå ka oro rä u. Githä må tirikä å menya å rä a ngwä ka nä guo å atä nä ngatema njä ra werå-inä ona kuo rå ngå rä-inä ndåme kå gä e na njå ä. Haleluya. kä u nä kiugo gä a gå tå mä rä ria na gå twä ra atä tå tigakue ngoro tondå nä kå rä Ngai å renda gwä ka å ndå mwerå. Akä rehe revival. Rekei tå gä e na gweterera Mwathani tondå nä egwä ka å ndå mwerå. Haleluya. rä rä a revival yoka nä kä kaga å ndå wa gatatå na nä guo wa må ico å kaga na å honio må nene må nene må nene. Mwathani arogocwo. Isaiah thaburi reke twambe tuthome thaburi ĩyo yekĩrwo hau. Gũkena-rĩ nĩ ũrĩa ũcayagĩra mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya, onake-rĩ mũthenya wa ũru Jehova no akamũhatũra. Tũthiĩ na mbere. Nĩ arĩkũmenyagĩrĩra amũtũrie muoyo aikare e mũrathime bũrũri-inĩ werĩ ndũkana mũnenganĩrĩri ndũkana mũnenganĩre mwĩrĩrio-inĩ wa thũ ciake. Mwĩrĩrio-inĩ wa thũ ciake ekĩrumia-inĩ-rĩ erigoetio nĩ mũrimũ Jehova-rĩ nĩ arĩmũtiragĩrĩra. Haleluya. Ndikana nĩ twanyita ũhoro ũcio. Rĩrĩa revival yoka mahoya ma ũhoro ũyũ waragio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Hezekia. Tondũ Hezekia nĩ akoretwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Isaiah na akerwo eharĩrĩrie tondũ nĩ egwĩka atĩa. No ũhoro ũcio Ngai agĩcoka akĩũgarũrania na nĩkĩo gĩatũmaga arie ndeto ici. Aukiuga atĩrĩrĩ, ona mũndũ angĩgakorwo ehatĩrĩrĩka-inĩ ona ena mĩrimũ, hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ agoka na amũrurumũkie aume gĩtanda-inĩ kĩau kĩa mũrimũ. Haleluya. Na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ eharĩirie ona maũndũ mahoya marĩa tũmũhoete igũrũ rĩa mĩĩrĩ itũ nĩ ũndũ wa kũrwara. Ngai nĩ eharĩirie gũtũhonia mĩrimũ itũ tondũ rĩrĩa revival yoka yũkaga ĩna kinya na ũhonio. Haleluya. Na to kũhona mĩĩrĩ itũ ona kũhonia family citũ na kũhonia maũndũ maitũ. Andũ matangĩraikarire handũ hamwe mahote kwaria kĩmwe nĩ macokaga thĩ na ũndũ wa roho wa Ngai makahota gũikara thĩ na mahota kwaranĩria. Haleluya. Mwathani nĩ twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Nĩ wega Ithe witũ nĩ ũndũ wa gũtũririkania atĩ nĩ wĩharĩirie gwĩka ũndũ mwerũ na ithuĩ ngoro citũ Mwathani nĩ tũkwenda gũikara tũcirongoreirie na kũrĩ we nĩgetha ũndũ ũyũ Mwathani ũgĩkĩka na ũndũ wa roho waku o ũmwe witũ ndakae kũhũtĩkĩrĩrwo. Maũndũ marĩa mothe matũmĩte tũrwo nĩ hinya, maũndũ macio mothe nĩ megũtuĩka ma kũhotwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ithe witũ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ũgũtuĩka wa gwĩka gatagatĩ-inĩ gaitũ
gatagati-inĩ ga kanitha ũyũ, gatagati-inĩ ga society itũ, gatagati-inĩ ka bũrũri witũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ngai witũ tweneana moko-inĩ maku, tondũ ithuĩ tũrĩ wĩra wa moko maku, nĩgetha ũtũiyũrĩrĩrie oro rĩngĩ na roho waku. Nĩ tũkũhoya ta ũrĩa mũndũ Habakuku ahoire, maũndũ maya twana maigua reke mahanĩke ihinda rĩrĩ tũrĩ muoyo, reke na ithuĩ tũmĩonere thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Twagũcokeria ngatho na twagũtĩĩa. Kwahoteka kwĩna mũndũ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ ũtamenyanĩte hamwe na Kristo Jesu, na Mwathani nĩ aragwĩta mũthenya wa ũmũthĩ wanjĩrĩrie wewe wa mbere, Ngai akĩruta wĩra wake ambĩrĩrie nawe. Ĩtĩkĩra gũka haha, ndungata ya Ngai haha nĩ ũkũhoera nĩgetha wĩtĩkĩre Mwathani atuĩke ta mũhonokia wa ngoro yaku. Hingũra ngoro yaku, tondũ Ngai nĩ eharĩirie gwĩka ũndũ mwega thĩinĩ wa ngoro yaku. Hena mũndũ ta ũcio. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. Twagũthathaiya wĩ mwega Jesu, wĩ mwega. Wĩ mwega Jesu, wĩ mwega, wĩ mwega, wĩ mwega.
ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkareke igai rĩtabuthaga kũigua maathani nayo kamahingia nĩgũkĩrĩte mahaki mothe naguo nĩũgakĩra indo ciothe nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe gĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ ndũkarekie igai rĩkabuthaga ndũkanegoce hinya wa mwĩrĩ na ndũgakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wakinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩkoma naguo ũgatuĩka nduma nawe ndũgetigĩre na ndũkamakio nĩ hinya wa thĩ irĩtabuthaga. Ngai indo ciothe nĩ ciaku na ithuĩ tũrĩ aku na we Ngai nĩwe ũtũheaga nĩgetha ciũthithie mawĩra matiganĩte na rĩrĩa rĩothe tuoka nyũmba-inĩ yaku Ngai nĩ ũtũraga tũtikanoke moko matheri no tũkage na indo cia gũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ũtugi waku na kĩheo gĩa mũhothi wa kwĩyendera to twarehe twahoya Ngai wĩtĩkĩre kũũrathima ũgĩthiĩ ũtungata thĩinĩ wa kanitha wa St. Andrews Ndenderũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩcitũma ikarute wĩra waku rĩtwa rĩaku rĩrogocwo ũrogĩciamũra na ũrocitheria nĩ ũndũ wa ũtungata ũcio wĩtĩkĩre kũrathima guoko guothe gwatambũrũka nĩgetha kuona ingĩ nyingĩ nĩgetha hĩndĩ ĩyo ngĩgũkona nyingĩ cia kũrũka nyũmba-inĩ ĩno nĩ ũndũ motungata na na wĩra maingĩ ma nyũmba ĩno nĩ maingĩ na nĩgetha wĩra ũcio wĩkĩke kĩrathime o wothe na ũrĩa ũngĩkorwo ndanona mũthenya ũmũthĩ nĩ ũndũ wa kwaga wĩtĩkĩre kũmũhe na hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Ngai ũka akona gĩa kũruta no igũrũ rĩa maũndũ mothe Ngai ũroteithia kwĩheana kũrĩ we mĩĩrĩ itũ meciria maitũ na mũtũrĩre witũ nĩgetha mahinda marĩa tũgũtũra gũkũ tũrĩa tũgũkenagia Ngai na rĩo ũgoka ũgatũkora tũrĩ etĩkĩrĩku gũtũrania hamwe nawe nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ mwathani witũ amen. Tuikare thĩ ndĩ mwega thĩinĩ wa mwathani ahonoketie ngoro yakwa ndarũgama nĩgetha njĩkĩre hinya maũndũ mau twerũ nĩ church warden witũ na chairman witũ wa mwako ũhoro wa kũheana mbeca nĩ ũndũ wa ndirisha na nĩgetha tũhote gũthama tũthi kũrĩa tũkorwo twĩ handũ hamwe nĩ tuma kũrĩa na ciana citũ teens na rĩu tũkwambĩte hama tũtingĩhota kwamba hema o kiumia o kiumia twahe ciana kana andũ acio a teens gĩathĩ andũ hakuhĩ 200 na koguo nĩ tũkũigua twĩ indebted mũno atĩ tũrĩthia gũtinda tũkĩamba hama kũrĩa na koguo nĩ ngĩmũthaitha twĩtĩkĩre na matha toguo mwahoyo mũngĩtĩkĩra kũhe mwambe mũhe ndirisha 3 nĩgetha hall ĩrĩa ĩ harĩa igũrũ tũmĩrĩkie kiumia nĩ twathiũrũrũkĩ nĩ tũigaga twambe tũrĩkie ici na harĩa no nĩ tuma na chairman kũrĩa nguga nĩ ekuga ũguo no nĩ tũkwenda kũrĩkia hall ĩrĩa igũrũ koguo wateithio nĩ mwathani ndirisha ĩmwe wona mũndũ ũngĩkũhe ũngĩona mũrĩ family nĩgetha tũrehe ndirisha icio na nĩgetha tuone nĩ twamba gũcokia andũ acio kũrĩa na magakorwo me handũ hamwe na nĩ tũkwĩhoka nĩ tũgwĩka ũguo Ngai agĩtũrathime na tũhe matha mũtũhe mbeca mũhe ndirisha 3 rĩu tiga kũrũgama ũhe ndirisha 3 nĩ tũkũra matha tiwe wiki gĩkundi kĩa matha mwĩna mbeca mũhe ndirisha 3 tũrie ndagĩtarĩ Vudi oke atũrĩkĩrie.
horo wa githurano tweterera Chebukati ekuga we urare wa Ruto urare wa Raila uri oguka umwitikire na acio marianagira ona hwae aria maronire kuria marari kuria Bomas mahurana maracoka hare magathi makaria hamwe no hamwe no yungi ithuĩ tũrĩ atuhũrane tiga kũhũra mũndũ ũcio ũngĩ nĩ ũndũ ararĩ wa Raila na ũrĩa ũngĩ ararĩ wa Ruto. Ngai amũrathime. Thank you Area Dean na ithuĩ na family itũ nĩ twaheana ndirica ĩmwe. Mũndũ ndokaga kĩgongona-inĩ burĩ. Okay, rũgamai tũhoe. Thank you Mwathani Ngai ithe witũ amũkĩra ngatho citũ nĩ ũndũ wa gũtũrĩithia na gũtũtungata thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Rĩu Mwathani tũroka mbere yaku tũkiumagara nĩgetha ũtwarane na ithuĩ na wĩtĩkĩre Mwathani ona gũtũhe ũhotani waku ũrĩa twetereire na nĩgetha bũrũri witũ ũthiĩ na mbere kũgĩa na thayũ. Na rĩu ihinda rĩrĩ nĩtwoka mbere yaku tũkĩhoya kĩrathimo gĩaku thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru gĩtwarane na ithuĩ na gĩkorwo kĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ maitũ mothe marĩa tũgũkorwo tũgĩka na makĩria Mwathani tũkĩririkana ciana citũ iria Mwathani cikarĩte mĩciĩ-inĩ cietereire thayũ ũcoke nĩgetha macoke cukuru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe witũ na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. Thank you nani nĩ kũheo ndongoria gĩthomo mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndakĩenda ndagũca Ngai. Korwo mwanjĩtĩkĩria kũhaya korwo mwanjĩtĩkĩria tũine rwĩmbo rwa 474 na rwĩmbo rũu rwa 474 nĩruo rwarĩ rwa ithe wa David rwarĩ rwa ithe wa Mwathani o mũndũ na kaũndũ gake. Mwathani wakwa nĩ Ebeneza.